Nirugambirwa gukunyita ugeni thiini wa mohoro maitu ma matura-ini guku gwa Kameme TV tugikihoka ugikiri mwega no ugikiri muhoro kuria guothi ugikiri reke twambe tumurike mamwe ma maria tukuhariirie utuku uyu wa umuthi thiini wa mohoro maitu ma matura-ini. Kenya moja. BBI Kenya moja. Na Kenya moja. Mwithagathagei gugaikia kura ya mawoni hari BBI gatagati ga tariki 6 mweri wena na tariki 6 mweri wetandatu mwaka ukite. Some of the people who have said that there is no COVID have eventually themselves, gotten the virus. Kungatherio kwa mitaratara ya COVID-19 ni kwa gutumita namba ya arwaru ya batire thirikari kuga ngiri kuma nyumba nigetha nyumire ngiti ya thutha turi mahingure ri niguo ndaringwo na mwaki ndaruto nyumba mwena wakwa ndaringithio mwena uria ungi ruthingo na andu atano mwena wa maili 4 kaunti-ini ya Nyandarua marahonia nguraro njuru thibitari-ini thutha wa kuhira mututhoko-ini wa gasi mwena ucio. Macio no matemo tu riu reke nyambe ngunegererie ndaito ya muthenya wa umuthi nigetha ugithie na mbere na gutuma macokio maku na ndaito ni weno ataburukaga no ndeheraga hariari niki giki 21182 ni ndumiriri nguhi mwena wa Facebook ni Kameme TV Kenya na kwa mwena wa Twitter ni @Kameme TV Kenya. Iyo niyo ndaito ya muthenya wa umuthi thina mbere na gututumira macokio maku no kwa hinda riri ngucokie mwena wa studio ni ngetwo Nungari wa Kamau na twikire na wagaki wa muthoni reke twingire thiini wa mohoro maitu. Na Minister wa Githomo Professor George Magoha ni akinyireirie ni meguthie na mbere gutamburukia na gutashukia makinyaniru thini wa mathukuru niguo kurigiriria gutamba kwa murimu uyu wa COVID-19. Magoha ningi ni anireire ni megukorwo magitigirira ati arutwo aria angi matacokete thukuru ni megukorwo magicokereria thukuru ica ikuhi rungu rwa mitaratara mihiu toria riboti ino iratariria. In terms of schools, people complying with the government of the day. The government that is responsible for the territory of the Republic of Kenya is headed by Uhuru Muigai Kenyatta. And all schools have complied with whatever is required, except one school, which for the time being I shall not mention. And I think I'm going to give them up to the end of today to desist from thinking that they are a special breed of people where they have already engaged their own kindergarten standard 1, 2 and 3 in school when government has not pronounced itself on this. If by the end of today they do not conform to what government has instructed them to do, then we shall name them and we shall shame them. The issue of COVID. I want to say that COVID has rattled even the doctors like myself. And nobody can say what is going to happen next except what we are seeing. And for now, we are seeing the disease raging. One senior procurement manager at the Kenya National Examination Council succumbed to neck. She was not old. She was not unhealthy. So COVID is actually real, and let us hope that we change our culture of impunity against ourselves. And for that reason, we have decided as government for now that those students who are in school, like you have seen them, they should continue to be in school. Because life must continue as long as we obey the protocols that are given, which unfortunately most of us are not obeying.
Na wandu atano kuma itura-ini ria maili 4 kaunti-ini ya Nyandarua marahonia nguraro ciuthio moko o ndumwe na maguru thutha wa gutungana na mutino wa mwaki uria ucungireirio ni mutungi wa ngasi uria kurerikana ni urarutaga riera. Atano aya mararigitirwo thibitari-ini wa Nyahururu guku thirikari ikiurio gutabanio thuthuria gwa naihenya na gutashukiria makinya mahiu ma kiwatho aria marendia mitungi ya ngasi itakinyaniire ikiro. Wainaina wa Kiarie na riboti ino makiria. Ni mutino wa mwaki uria uracungirio ni gututhuka kwa mutungi wa gas uria kurerikana ni unarutaga riera na uguo gutiga andu atano na nguraro cia uthio moko na maguru. Kuringana na Jacinta Wanjiru araumire mucii gwake itura-ini ria maili 4 na guthie tauni-ini ya Nyahururu kuria araguria mutungi wa gas na akinya mucii arahariria irio cia hwaini no ende thutha-ini aramenya mutungi wake wa gas ni uraruta riera kuria mwaki uracokire gututhuka. Kuhagira rumiji nyuma na tuori twaheana twatheruka na ndatuteng'ura ndacoka ndauhoria ndauga ndamba Davido kamwira hagire cai ona ndamihoria uguo itaninite ndagika 10 iria yambiriria kuruta nĩwambiririe rĩu kuruta mĩrukĩ biũ yamba yaiyũria ndogo nyũmba ndeciria ndĩmĩrute nja kumiruta kumiga hau njare ni yambiririe guita ngaci ri itanamenya kana ni mundu uria uma buroti ni ndaihu itanamenya kana ni mundu wakia mwaki kana yahutia mwaki yariribuka. Ona aria mariganitie nao nyumba-ini cia gukombora maracoka kuhutio ni mutino uyu uria umatigite na hadhara nene. Nilikuwa nimetokea church kuingia kwa nyumba hivi nikaona huyo mama anapiga duru ati gasi imerepuka. Nikatoka nje na watoto, ilikuwa saa hiyo nimetokea chachi, nimebeba huyo mtoto na huyo tuko naye kwa mkono. Sasa gasi ikarepuka, tukaanza ukimbia. Ripoti yote ikashika moto. Iraja kuria mwaki wa mwana tuona mwaki okaikirite nginya nyumba. Okikoikira nyumba rokiga ithu no nginya tugithare. Rokwa mutino nino nyoga mutumia na mwana makisa no nyoga no ndaya ndakiroro kidogo no rakio maundu nimegukiagira. Irene Washuka ni MCA kuma kaunti-ini ya Laikipia ni umwe wa aria marahonokirie aria marahutirio ni mwaki uyu akiuria thirikari guthuthuria ndeto ino na gutashukiria makinya ma kiwatho aria marendia mitungi ya ngasi itakinyanĩire niguo kugiriria mitino ingi ta ino. Ni thirikari icunguce andu acio marendia ngasi no wega tondu kuri ngasi original nĩũndũ ũkwenda kũrorwo na hinya mũno tondu ĩno nĩ kesi ya kerĩ gũkũ Nyahururu ya andũ ya ngasi kuripuka na ĩgacina andũ. Atano aya riu mararigitirwo thibitari-ini wa Nyahururu arigitani makiuga matire hatĩka-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV gĩcagwo Wainaina wa Kiarie. Na warigitani kuma ngwatanĩro itiganĩte aria maigire mĩro yao thĩ kuma kiumia kĩhĩtũku magĩteta nĩ gwĩkururia gwa kũhaimbio ngathĩ mawĩra-inĩ mao. Arigitani aria nĩ kuma thibitari-inĩ wa Mathari Spinal Injury no Thaya maigire mĩro yao thĩ na nĩ matikoretwo makĩruta wĩra kuma mũthenya wa gatatũ kiumia kĩhĩtũku. Motungata mathibitarĩ-inĩ maya nĩ mathararĩte kuma rĩrĩa arigitani aya maigire mĩro yao thĩ na ũmũthĩ mambĩka mũrũrũngano nginyagia wabici-inĩ cia Ministry of Ũgima wa Mwĩrĩ, wabici-inĩ ya mũtongoria wa bũrũri mwena wa Harambee House na mbunge-inĩ ya bũrũri kuria mahinyĩrĩirie matigũcoka wĩra nginyagia mateta mao maiguo. We have had several agreements with the employer, both the national government and now the NMS, including now the Nairobi County government, but have not been implemented. And the members of the press, you know very well that the NMS promised the Nairobi County employees, I mean the NMS employees, that they were to be promoted before 30th. Yeah. We are actually today on 2nd, next month, and they have not been promoted. So in respect to that, they were given a strict notice which they have not actually acted upon. So ours here today is to say and urge the members of the public to seek alternative way of getting the medication, because both the national government facility under Nairobi and elsewhere, and also
for those under NMS are now commencing full strike. We have been talking here for the last many months on the same issues that the Ministry of Health and the county, the metropolis, are not responsive to. I think it is important that the government put in position people who are concerned about the welfare of health workers. The spirit of health workers in this country has been dampened. Imagine somebody, an officer who has not been promoted for the last 15 years. And the structures are in place. The scheme of service is there. We cannot say that for the last 15 years we didn't have a budget. I don't know whether people at Ministry of Health, at the national government, are here at Happy House to do private business. Because they are here to manage the human health workforce so that they can be able to deliver efficient and effective delivery of healthcare service. We are here to tell the national government, that is Ministry of Health, that we are not going to work anymore till the promoters and redesignators. Yes. That is the main problem that we are here outside. We've been patient for the last 15 years. And there have been budgets all years, year in, year out. We wonder, where does our money go to for promotions and redesignations? So we are asking the government to act very fast, because you can see right now we have a problem. The COVID is right here with us, and we want to attend to our nation. We want to give the services, render services to our family, friends, and relatives. So give us the promotions and we will be right back to work. Kwa ihinda rĩrĩ twĩkirie gũkorwo tũgĩikĩrio ro hanini tuno tũtanagĩthiĩ ngũririkanie ndaitũ mũreke mamwe ma macokio maku nigetha twĩkorwo tũgĩikĩrio ro hanini tuna ndaitũ nĩ weno reke twĩkorwo twĩkĩamũkĩra ndaitũ ya ũmũthĩ atamburukaga no ndeheraga harĩ arĩ nĩkĩ gĩkĩ mũndũ gwĩtwo Chege Kimani aikiuga barabara Karo Jerry barabara Kamau Taiga aikiuga nĩ barabara Angela Wahome aikiuga nĩ barabara mũndũ gwĩtwo Professor Gideon aikiuga nĩ barabara Benson Maina wa engineer barabara Jacinta Kamade barabara Mwirire wa Steve wa Maragwa Ridge aikiuga barabara Perry Shiro aikiuga nĩ barabara nake mũndũ gwĩtwo Thoita wa Wangui kuma kũrĩa mwena wa Naivasha na Sam Kush kuma Naikuru maikiuga nĩ barabara. Reke twambe twĩkĩrio ro hanini tũnĩ tũgũcoka na mohoro mangĩ maingĩ arĩ hamwe no teti wa BBI o domwe no tafanio wa referendum ndukae gũthiĩ haraya. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nyumba njega yonekaga na mabati marĩa gitĩtwo namo. Mabati mega nĩ marĩa makoragwo mathondeketwo me magũtũra na magemu. Tũthondekaga mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mabati ma gũtũra mĩaka mĩingĩ na mathaka. Ataramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watu nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara. Estates ona nginyagia nyũmba nene cia makambuni. Ithuĩ Penta Mabati tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Kũgũra ũrabatara kũrĩha 50% deposit, balance ũkarĩha twakinya mabati haku nja. No tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũrendia Profile Mabati na thogora wa offer wa shilingi 650. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Wataipenda, ataipenda, and them pia yeye na hao pia, kila mtu ataipenda. Pata kila kitu upendacho kwa M-Pesa kupitia *334#. Kwa kuweka kila kitu kwa namba moja,
Tumerahisisha mambo ili uweze kuendelea kufanya vitu unavyopenda ukitumia M-Pesa. Timu 20 zikiongozwa na Liverpool, amba wa jiji la Manchester, jiji la London likiwakilishwa Arsenal Go. Hapa MediaMax tunakuwekea jukwaa la kushindana kuanzia shina hadi kilele cha EPL. Mubashara utaona na usikie unachokitaka na kukipenda. Fuata commentary hii live kwenye runinga ya K24. EPL Maskani.